Minister wa gĩthomo George Magoha nĩ acerete mwena wa Kajiado na makandara gũthũrima waki wa irathi cia CBC. Akĩaria arĩ cukuru-inĩ wa secondary wa Nile gũkũ Nairobi, Magoha orotete cukuru cia kaunti ya Nairobi gũkorwo ciĩgucĩtie makĩria hamwe na icigo cia gĩcũa-inĩ na mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri mĩhang'o-inĩ ya waki wa irathi ici rĩrĩ nakĩo gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gĩtũgĩrĩtio nĩ gũkorwo kĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa waki wa irathi ici. Ona kũrĩ ũguo, Magoha augĩte itanya rĩake nĩ gũkorwo irathi ciothe irĩkĩte gũgĩkinya mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Nairobi is still a hiccup for us because despite a massive improvement, we are still at about 80%, and we must complete by the grace of God by this weekend or earliest next week Monday. Ciĩgiĩ igeranio cia CBC, Magoha augĩte igeranio cia arutwo arĩa makũingĩra junior secondary nĩ marĩkĩtie kũharĩrĩrio na akĩũria aciari gũkorwo na ihinda na ciana ciao na kũmateithĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩa magũkorwo magĩka igeranio ici. I am very satisfied that these children will fly even if they were to do the exam today, and that's why I am bold enough to encourage all the others that since our children are extremely resilient, we should focus on the exam that is coming in about 2 months time, 2 or 3 months time. Oho Magoha orĩtie arutwo kwĩmenyerera magĩcagũra thukuru makĩria arĩa maracagũra cukuru cia andũ kĩũmbe nĩguo gwĩthema na mũrigo mũnene wa marĩhi ma cukuru. Because we are at strange times, usually children are allowed to go to private schools themselves. But because this is a new area, the government thought it would also assist where there is a requirement. We have said that any child that selects a private school must first of all confirm with the parents. That's why we have roped in the parents. Arutwo a kĩrathi gĩa gatandatũ matanyĩtwo gũikarĩra kĩgeranio kĩao mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngatia wa Gathogo.